Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi hamwe na atongoria angĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro maingĩrĩte gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na mũrurumo mũnene. Cousins, hi. Hi, cousins. Gũkũ makiuga spika wa mbunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula na nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi matongoragio nĩ nda ciao ĩndĩ ti ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩgunĩka. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi hapa kwa Mlembe, kilomita 100,000 1,000 mulisaini na William Ruto ya rami iko wapi? Mambo ya Nzoia imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Atongoria aya maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere thengia ya ũingĩ wao wa kura harĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka, mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Tumesema kwamba 2027 ndio ile mwaka, si ndio? Ndio ile mwaka jamii ya Mulembe inaenda kwa hiyo meza, na Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo, sisi ndio tutabadilisha serikali. Oho mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtwarithia ũtongoria wa kũhũthĩra gĩthũri matekwenda gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z, anatega vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Kuona ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, maugĩte matikũgayũkana na nĩmegũkorwo na ũrũmwe nĩguo kũrehe thirikari njerũ ĩrĩa ĩkũhe bũrũri wa Kenya ũthiũ mwerũ. Nyinyi wananchi, nataka kuwauliza kwa ukweli, museme kabisa kwa kauli moja, nyinyi mumetosheka pia na uongozi wa taifa letu kweli? Muna furaha nao? Wameweza kazi ama wameelemewa? Lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Nataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya. Hapa ground inasemaje? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Vihiga pale kwa Musalia Mudavadi.